Ngatho cia mwanya muno ni gucoka na ndirehoka ni urathii na mbere wega. Ona thutha wa Njogu wa Njoroge na Nyawira mwaka mukuru wa 2022 kwaga kwaria ndeto ciegie mutumia wake Mary Lincoln uria ukoretwo ugitrend mwaka ucio muhituku ni undu wa maundu matiganite, finally ni akorwo akirekereria ndumiriri kuri mutumia wake wa keri na nyarari yake. Njogu wa Njoroge ni andikira Mary Lincoln ndumiriri ng'emu muno iri ta njira ya kumumiriria tu muturire ugithiaga na mbere. Ni akorwo agiikia ka message karia gukorwo ngikuoti kuri muhiki uyu wake akimwira ati muturire ni uri miambato mingi na miikuruko no njira tu ya kugerera niguo korwo ukihingia cioneki ciaku. Auga life is full of challenges, stormy paths and unpaved roads to transpass to reach your goals. It has never been an easy journey. It may seem always impossible, but if you have the will to succeed, you will achieve your goals against all odds. Ndumiriri yo ni ahutia andu aingi muno na aria makorwo makimiona ni makorwo makihurira Njogu wa Njoroge karuhi makimwira icio ni ndeto thaka muno cingiumiriria mundu na igue nima muturire ni wa hutha tutigucitenderithia makiria tugukinya hau tucamanie in our next video. Goko ni gwa Gikuyu Community News. Make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia, gwakia atia na gwatuka atia.